Nerega muno. Ndu yakihura nginya gugatagatĩ-inĩ. Nyimbo nginya gugatagatĩ-inĩ. Yes. Na andu makiuga nĩ manyotoka rwĩmbo. In fact nĩ twĩcirĩtie kũmera mavote kana ndũgokage. Nĩ anjĩrĩte. Ajit ũtangĩkĩra vote hau. Okagĩa rĩu o mũthenya rĩu. Okagĩa rĩu. Na kũrĩ haha ũkĩoya ũgĩite mbia. Sawa sawa. We haya oneho ya mix you majega muno ino umuthi ngwenda ikara ngiririkana goro wa mutumia wi kuria mari uraciarire twana kenda no ahurwo nyamu ino ihuranagwo itagwo kiria mbicene ya kurora ciana ora ihana ri macini yo yonete mugwanja wanyita ndagitari ciaruta mugwanja ri ndagitari umwe aranyita ucio ngera mwira ati na ndirona ta ena tungi twiri haha thiini macini yonete mugwanja no we riu araciarire kamwe twana kenda itondu na rugano radi ndironete ri ona ni kwenda ukura ihiti mukenda ni mugwanja ni mo ni kenda to ndironete rugano rwaku gati hena mutumia arahurirwo mbica na gutikate ena twana mugwanja macini ri he kamwe mbica ikihurwo ri twiri twehitha tugaikara thutha wa tungi tutionekaga macini ndi atuonaga riu no amenya riu ciana ta icio by the way ona muthuri ucio ndiraigua ati aronekete airport akienda guthama bururi arokaga Kenya no ndaiguire mutongoria wa bururi ucio naugire ni aguteithia mutumia ucio ni mutongoria ni augire ni agumuteithia no muthuri ri ni ari on his way aranyitĩirwo airport arerwo ahunduke tondu president ndega ni gwika atia ni aguteithia twana gata ona ugiteithagio ri gwitwo ni ciana kenda rita rimwe igagwita baba ci hamwe ri muthenya umwe ri ugitwo tariu eri tariu witagwo ndani maita maigana pande ni maingi na no riu amena ni tu twiri twi hau ni twiri na ni muri ukire goka mera atiri imagine kenda tari mwikale na hau thutha ni roka imagine kenda twi kenda gwita ndani muthenya umwe kagwituika kamwe karagwita maita matano ri twikenda ri ni 45 ni maita 45 tungigwita ungita one kamwe maita 20 ri twikenda ri ni maita 180 no coke umenye ona ugiteithagio ni president ri kuri ona mawira maku we waguo no gwika ati tondu riu ningi ndwira twana tukomage kwa president tutigithia ukomate ku na riu no amenya riu haha ona thina uria munene wi ho ri ona ni kuongithia twana tutu tondu ngwiciria no tuhoyagirwo iria kwene tutu nyondo igire cia nyina ri no mwethiria atumia angi kuona maheto twana ona tutatu uigua ati ni tutatu ri no iguaga twana tu no ngia tuheo iria na muthemba ungi tondu ona tutatu tutingiokia iria tutiraigania no kenda ri kamutumia ucio na matumbi maingi atia no ona thina ona hare turaikarite turaikarite atia na size ya tu tukiruta twina kilo cigana kilo andi ucio tuni kinyithia gwika kinyitie kilo tondu riu kendo gitarona kangiko na kilo imwe ona ndirarigwa kauria ati ndewa keraiganaga atia nda yake kuneneha ngano ru ndarona ria bendete kwamba ukararia gicoka ngirona ona ni ndirakararitie ndacoka ndarona ma news in riu ndiracoka ndiramwona by the way gatanda-ini akenete nago komaragia kamwe yamoni akenete no reke kuire tondu turaria tari itheru hau tipo cetho aza kenda twana kenda ikorutwo kamwe kakarutwo kamwe na kangi timo cetho tugakomio hau tuothe tugwite mami mugicoka tuothe turenda gutikata kuruira nyondo konge mugicoka hau ningi ungikenda kanona tukigie tutano tondu ugite kenda ni kuga possibility ya kugia kangi kamwe ri ni hinya ithe muno koguo ugitwa kugia kangi riu kana tungiri uga tutatu na tutano ona giteithagio ni president ri na ni ukwendwo nawe wambe tungigirira ure twi hamwe ni turire hure we uria ndi no kuheire mbeca ni mbeca cia guturera no riu kakurira ndugatigikirio na mbia turire wandikirwa andu tukuinainia kwira gwa atiriri aringiria haba na umbwa yake tondu ngui yakuona ikira ni yakumire thutha ona bobi tura hau yakuona ugitonya githaka-ini kingirania nawe no ngui ni agicokire tumwendithirie wega na twana tugikure ona ugugikie no wega ati no gikatha ona guku kungituika na agia mundu to cio ndatigite gukoka hari umwe wagite ndikana guku mwana anya ndarokani we agite tuna ndo uracuka mai uikarire ihiga
Karwa cokire macembe thito. Nitenda mutumia. Ara ucoke uge uguo. Ationa gukureke nguire. Mohoro ni wai. Thirikari gũkũ kĩheo rũtha nĩ gatonye rwa mĩaka ĩrĩ. Abothi ũrĩa nĩ ciana icio. Nĩ amũkagĩra mũcara wake wĩ wothe. No nĩ amba kũheo rũtha rwa mĩaka ĩrĩ nĩgetha athiĩ ateithĩrĩrie mũtumia kũrera ciana icio. Angĩkorwo kana kamwe gatũmaga mũndũ agoka gũkũ na ma-earbag. Ciĩtagwo earbag kana ciĩtagwo ũndũ ũcio gũkũ maitho-inĩ. Tondũ ndarara toro wega. Ũkoneka ta ũtakomete. Na nĩ kamwe. Hau ti mũcetho kenda-rĩ, na no ũguo macini ĩronete mũgwanja tondũ twĩrĩ tũrehithĩte thutha tũrĩa tũngĩ. Maũndũ mangĩ no wĩkire mbica yamo ũkarigwo atĩrĩ ũrĩa tũraikarĩte twĩ nda. Nĩ tũingĩ. Na mũtumia ũyũ ona kĩrĩa ararĩaga. Reke tũrorwo. Gũbuatĩrĩra studio tuone tũraciarĩtwo na kiro cigana. No gatirĩ kangĩkorwo kakinyĩtie kiro. Gũtirĩ. Rĩu tũu nĩ twa ngiramu. Tũraigua twamba gũtwarwo kũrĩa natharĩ-inĩ. No nĩ tũingĩ reke ngwĩre. Twana nyina wa mbũrũ angĩgĩa. Onawe ũrĩ. Rĩu kũndũ tie kũmwĩra ũngĩmwĩra ume athiĩ. Tondũ icio ona no igwa rĩu thirikari nĩ kwamba kũingĩra. Angĩkorwo waigua nĩ twagĩo tũna kana tũtano. Rĩu iguaga nĩ mohoro. Angĩkĩgĩa twana ũgwĩke atĩ ũthiĩ ũgatahĩkio Jesũ. Thiĩ gwata Ndai. Ũgahotire Jesũ. Gwĩre. Rĩngĩ mwĩtĩkia na njĩkĩo. Koguo nĩ gũtindĩte Ngai ũcio ndũire anũmĩrĩire. Tigera maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ nĩ mo music. Let's talk. Let's talk. In fact tutikwaria rĩngĩ. Rĩu kumagia harĩ nĩ DJ mũthenya nginya tumĩre. Tũmenyithie kana kwĩ mbia. Mbeca ndĩ nacio.